na tukagoca Ngai tondu niwe ugayaga mahinda na niwe ukinyanagiria mahinda ni tondu wa wogoci wa ritwa riake. Mutungatiri ni murata wakwa na ni twathikanagira nake anjira njuke ngoka na nie ndamwita ndacokaga na thutha hamwe na Madam Isabella ni makoretwo mari arata akuhi muno na riu riria agia na murigo na ni ngoragwo naguo ni tutwaranite thabari iyo ya ihinda riu kuma riria Isabella anjirie thina wa mwiri ririkanaga na twina upenia haria ni ari na ni ambitie gathina kau ka mwiri no Ngai akiri mwega ni tondu no we muikaritie na ni eguthi na mbere na kumuhotanira na kumurwira bara thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamwira ritwa njitagwo Reverend Alice na makiria mothe ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ni akenagia ngoro yakwa muno ni tondu ni akoragwo mwihokeku na ngitua itua nani kumuma thutha na guikara thiini wake ni tondu ni muoyo wanjitire na ni ndiramenya ti theru ndaikara no thingu no theru muoyo ucio ni ngawigwatira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ngwendaga tu na ni nyenda kuhuthiria andu me mwena uyu matari tafadhali kungihoteka korwo twarugama tu mwathani arogocwo turugame tu tuine rwimbo rwa gucokeria Ngai ngatho ni no njigue ngoro yakwa ite ingeire uro kumagio ende ciothe ni undu wa karu waku Emmanuel amukira icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-ini wakwa niguonete wi mwega Jesu yabarare riu umuthi na rucio nginya tene nitina ndionene ciana Come on.
Hallelujah. No aigua riu ni mwake igua wega. Githe ndo aigua nake Ngai ni agikena. Ni undu wa kumucokeria ngatho ni tondu ni mwega. Riu ni mbona chairman ni aria ciugo kiugo riu ni ndaigua gutheka tukuroranaga na pastor. Tondu riu auga atiriri korwo ni we werwo acokie ngatho. Angeria uhoro wa andu aria mahonirio mangu. Na riu ri uhoro ucio niguo ngwaragia. Amen. Na riu uhoro ucio ukiuma no ndikani wona ndakihingura Bible ndinahingura tondu riu ri ona ndikumithoma. Tondu riu uhoro ucio niguo aria na riu ni tondu tugithiaga na roho wa Ngai. Ni thiini wa ibuku ria Luka 17 muhari wa 12. Uhoro ucio wa andu acio 10 mahonirio mangu no mwe wao noe wacokire na thutha agicokia ngatho aya angikenda magikiumagara oro uguo makiuga thigania katia thigania koguo na mararanja gutikiri tondu ni uhoro no wathira eso aria Ngai rogocwo ni gucokia ngatho ni tondu wocio mwe wagicokire na thutha ugicokeria Ngai ngatho uhoro wa gucokia ngatho ri ugaga wina witikio no cio wa gwikira uguo Retu aria Ngai rogocwo uhoro wa gucokia ngatho ni ati wina ma ati ugu wa gwikira ni ma undu ucio ni permanent na ndugucokererwo ni thina ucio ringi. Hallelujah. Mwathani arogocwo uhoro wa gucokia ngatho ri onanagia mundu ucio ni anyihite mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo ni uri wona andu mekirwo mundu urari na thina ukamuteithia no indiria wa muteithia thina wathira ri ona akauga ndarari na thina. Hallelujah. Ona agatuona ndarari na thina kana ona akorwo ni agwitikira akauga ona ndurari munene uguo ragithondeka. Mwathani arogocwo agakihuthia uhoro ucio ni tondu thina ni wathira. Ni kuri kundu ndathomaga kanitha hindi imwe na mutungatiri ucio tondu ni etikitie wona mwahoya nake undu ucio winaguo kana ni kirima no uguthira. Hallelujah. Riu ni mugieraga mundu atiriri utanekirwo tondu mundu agithie go hindi ria wina ruo muno ri uthiaga ukiriraga ona ngirwo urie mahiga no urie ona ngirwo kiundu kiritu ni ugwika ni tondu wina thina. Hallelujah. Riu weraga mundu ati tauga wona wekirwo gwikira Ngai atia ugakiuga ni tondu ni ukuruta wira hindi to wina thina. Mwathani arogocwo tondu ni akuri atiriri wona wekirwo tauga uri gwikira Ngai riu ukauga ati he ni ngumutungatira riu gutungata kirio gutungata ni no utungate o handu hothe agakwira ukuhe Ngai ki ugakiuga ni ngumuhe 10,000 ni ngumuhe kiria ngumuhe ni niki aya ngimenya ni mari mugi tondu wathie ni wathie hatire handu mugacemania na mundu muri ati githe ndiakuhoeire githe ndwari na mukingo ngikuhoera akamenya atiri nawe ri ngukunyita hindi no wina thina tondu waumagara haria wahonio we ni wathie turi onanaga ukanjiko Mwathani arogocwo tondu ni tuhoyagira andu ringi ukahora mundu ndarari na mwana no ndirakwira mugacemania na mwana ena magego ona ndego kwariria agakuonia ng'ongo atiriri mutungatiri uyu niwe ng'ongo uyu niwe mwana uria wahoire. Mwathani arogocwo ni hari mutumia ndahoire mwiritu wake ari munyite na nyitetwo mwaka na kindu agioka na maithori maingi ihenya muno kanitha na riria okire akiriraga ngimwira undu ucio akinjira mwiritu wake ni kuigirirwo ni oraga ni mahura mundu mena mwana kimurata wake ngimwira tutikuga ni kuigirirwo tondu tutioi no ni tukuhera mehia mao nigetha Ngai amuririkane tukihoya na tukihoya mweri ugithira mwiritu ni arekirio no riria arekirio ngimakora andu nduka-ini mena tata wao akimera ndukebone mutungatiri ura wahoire mwiritu wakwa kiuma no ndacokire kanitha. Mwathani arogocwo ndirario horo wa gucokeria Ngai ngatho andu aya mahonirio mangu mari 10 ri umwe agicoka kwi Ngai na ucio ngi kana agicoka kwi Jesu acio angi kenda makiumagara. Uhoro wa gucokia ngatho ri ni utumaga maintain kiria urahoyagira ni ndiraria na andu. Mwathani arogocwo maintain kirathimo kiu tariu ni mutungatiri ni ndimuwi ni wa bata muno na reke ngwe gutiro ndu mwega ta immediately hindi rio ndu wekika ri cokia ngatho. Hallelujah. Na mutungatiri tondu ni njui hari undu ungi wana korwo ho na reke ngwire ndaikarire agicokia ngatho na kirathimo kiu kiri ho. Mwathani arogocwo uhoro wa gucokia ngatho ni uhoro wa gutuma maintain kiria urahoete. Hallelujah. Kiria Ngai arakuheire gigatura ni tondu ni kiri na ngatho. Ritwa ria Ngai rirogocwo andu aya ni makiumagarire na nima Ngai akuhe kindu ndagucokagira akuhe honio ni permanent.
Am I talking to somebody? Ngai akohonia ndagucokagira. Ngai ona akuhe kiheo na gia kuhunjia. Ona ungicoka uthie na kuwira ndangigutunya. Mwathani arogocwo. Ngai akuhe kiheo kana ni gia kuhonania. Urithiaga guthio morio kukirabu. No ndagagutunya tondu Ngai ndacokagira mundu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Riu kiria gwikaga ri acio ni mathire. No umenye mundu wina manguri gutire mundu ungimukuhiriria. Mundu wina mangu ni mundu murege, ni mundu mute. Oguo ni kuga atiriri, ihinda riu riothe andu aya mari na manguri, maundu mao matietirite. Mwathani arogocwo. Mari na mathina. Okorwo ni mundu wagirwo gukorwo na family ndari nayo. Hallelujah. Tondu gutikire mundu ungigikara na mundu wina mangu. Okorwo ni biashara agirwo gukorwo nayo ri ndangikorwo nayo. Okorwo ni kurima ari magari ndangirima. Hallelujah. No akirime na mangu. No riria honio ri ni aumagara. Oguo ni kuga atiriri, kirathimo giki giate thie nigetha uthereme ndari nakio. Mwathani arogocwo. Kirathimo giki giatiriri, okorwo ndurari na mutumia ri githio hikanie ndagiire ni tondu ndacokire gucokia ngatho. Ni ma ni ahonio na ni mwega, no athia tari na kirathimo. Hallelujah. Oguo uhoro ucio wa gucokia ngatho ni uhoro mwega na ni utumaga mundu a maintain kiria urahoyagira. Okorwo ni uhoro ucio wa uhoro wa murimo, Ngai ni aguthie na thingate ni tondu ni ona ngatho. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mundu gwitwo hana ri ni tuyu uhoro wake wega muno. Aturaga ariraga thiini wa kigongona kiria ndungata ya Ngai Eli akoragwo athiaga naruo. Na ni mundu ena thina ri ona ni agarurukaga cura. Mundu agirire gukorwo mururu ri ona ndangikorwo mururu. Mundu agirire gukorwo akihumba wega ri ni athiaga akeriganirwo ni tondu wa ruo rwa ngoro. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Akikorwo na ruo na agithie nyumba-ini ya Ngai kuririra kuo na Ngai akimuririkana na akimuheka he. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Gakenio ni Ngai kuhitukira Hana ni tondu Hana ndariganirwo. Hallelujah. Hana acokire mbere ya Ngai kwi ndungata ya Ngai Eli na akimuririkania ni tondu hindi wathiaga kurira ri ari na mathina, no riria arathimirwo ri uthio wake ukiagira akihana mundu munyoroku, akihana mundu urite, akaikara ri wega. Oguo ndungata ya Ngai ni ngiagire kumuririkana o ta uria nawe ungiriganirwo ni mundu. Hallelujah. No ni athire akimuririkania akimwira atiriri o ta uria Ngai aturaga ri ni nie mundu wanja uria waturaga gukwariraga nigetha heo mwana na ni ni uyo ni ndoka. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni ni uyo na kiria ndarehe ni giki. Mwathani arogocwo akirehe kirathimo. Hallelujah. Na ndathire moko matheri. Ni wega kumenyaga guthie mbere ya Ngai na makiria. Ithuĩ tatungatĩri tũtigwetaga mbeca mũno. Niĩ ndirĩ mũgweti tondu wera andu menyera gurutanga kwa Ngai nigetha kirathimo kiu gigagũtetera. Mwathani arogocwo. Menyera gucokagia ngatho wona wekirwo etha gicunji. Hallelujah. Uge giki ti sadaka ti muhothi ti gicunji gia 10 ni gia gucokia ngatho. Ona ũgima ũcio hetwo wa mwĩrĩ ugakorwo ndũrĩ mwega gũkĩra arĩa me wodi, ndwagĩrĩire gũkĩra arĩa me mocarĩ, ndwagĩrĩire gũkĩra arĩa me na corona. Nĩ Ngai tu ũkũhete ihinda rĩu. Ruta gĩcunjĩ thie mbere ya Ngai, mbere ya ndungata ya Ngai. Hallelujah. Nigetha ũcokerie Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwĩruta gũcokeria Ngai ngatho. Na rĩu tuoka gũkũ nigetha mucokerio ngatho ni wira we mwega uria murutite na Ngai wa murathime mugicokerio ngatho ri na tuoka tugicokagiria Ngai ngatho. Hallelujah. Tuoka kwira Ngai ni wega ni maria wikite, ni wega ni utugi waku, ni wega ni tondu niwe uhotithitie no kahe andu cio murigo no kamahe icunji makahota kuruta nigetha wira ucio ukinyanire. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo ni wega ni ndiretikia ati kirathimo kiu Ngai ni gukimaintain. No honio no nginya Isabela hone. Hallelujah. No nginya hone nigetha atungatire wira wa Ngai na atungate ndungata ya Ngai. Gutirere kai ndimwire kindu kiritu ta kurwaria mutumia. Hallelujah. Mutumia murwari ni murona mbica iyo ndungata ino githiti ya Ngai. Kai mutarakite tikia mana ni kwaraniria turaraniria. Mwathani arogocwo. Ndungata ino ni ya Ngai kana ti ya Ngai? Kuma riria arwarire ni muri mwaigua undu ati undu ari undu iria ikoragwo kuo. No ni gukoragwo yundu
Yukaigua ndungata atia ngatia. Mwathani arogocwo. Ndungata no githe ndiri na Ngai kana ti mundu kana mugai ithuĩ tungatĩri tũtiria. Rĩngĩ na rĩngĩ mũthondekaga atĩ ithuĩ tĩ tũraraga kũrĩa tũgacoka rũcinĩ. Kũrĩa matu. Ati tugoka rucinĩ tũrĩ andũ o ta ũrĩa ũhũtaga ũkarĩa na ni ndoki thiarĩa irio haha mũtungatĩri ithuĩ tũtiarĩa ona ithuĩ tũrĩ andũ tigai kuonaga ta twĩ Ngai atĩ rĩu waigua kĩũndũ ukauga atĩ Ngai ũcio na nĩ mũtungatĩri akĩrĩ mũndũ. Haleluya. Nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kĩrĩa twĩkĩrĩte nĩ tũgakĩheo ũtungata ũcio na nĩ mwega nĩgetha tũkĩmũrĩithie. Haleluya. Otherwise tũrĩ andũ. Haleluya. Na mathĩna marĩa ndungata ĩno ĩngĩkorwo namo no ta we wĩ mũthuri wĩ namo. No gũikara na mũndũ mũrwaru wĩ mũthuri nĩ Ngai, nĩ grace ya Ngai nene. Ũguo rĩ Ngai aririkane ndungata ĩno na mũhotanĩre mbara ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ũtikĩmũhũrĩre ihiki. Ona ndona mũndũ ũkĩmwĩra thengiũ amũcokerie ngatho. Haleluya. Ngai wa mũrathime na nĩ ndĩmwendete mũrĩ a Ngai na mũrĩ a bata na mũkĩrĩrĩrie kuheo mbeca nyingĩ na ti cia thibitarĩ. Woi ti cia thibitarĩ. Muheo mũrathimwo rekei ndĩmwĩre kinya ngoma make. Haleluya. Mũrathimwo mwĩke maũndũ kinya ngoma no ti cia gũthiĩ mathibitarĩ. Mwĩrutagĩrei nĩgetha mũtige kuheo cia thibitarĩ. Nona waruta ta rĩu rĩngĩ wagaga kũruta ũgakorwo twarire mathibitarĩ nyingĩ. Arĩ ũngĩrutire mangiri ũgakorwo ũratwara ngiri 10. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũmenya kuruta kwa Ngai nĩgetha akũhũranĩre na akũhotanĩre kuma kwĩ memenyi cia mĩrimũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai wa mwĩke wega na mũrathime na mũkĩndoragĩre ũguo mwerwo Fuma TV ndĩkuo rũcinĩ kuma thaa 2 kinya thaa 3 hau. Haleluya. Ngai amũrathime na nĩ tũrĩ channel ĩngĩ ĩtagwo Gĩthaku TV. We wĩna smartphone ũga subscribe. Nĩ tũhunjagia kũu ũngĩenda kuona ihunjio tũrĩ o kũu. Haleluya. Ngai amwĩke wega na mũrathime na nĩ ndamwenda mũno rekei tũhoye. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho mahinda maya mangĩ ma hwaĩ-inĩ mwega. Thengiũ nĩ tondũ nĩ twatũhe ihinda nĩgetha twaranĩrie nawe no tũririkanie ũhoro ũcio wa gũcokagia ngatho. Mwathani tũhe ngoro ĩyo mũthamaki ya mahinda mothe gũkwĩraga nĩ wega igũrũ rĩ maũndũ mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ũtũhete ihinda tũgakorwo twĩ muoyo ti tondũ ũrĩa twagĩrĩire no nĩ tha ciaku. Ndĩrenda kũneana ndungata ici ciothe mbere yaku Ngai. Tuĩke Mwathani wa kũmagitĩra kumana na maũru mothe Mwathani na mĩrimũ yothe Ngai ya mũmitũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magitĩre o hamwe Ngai na bamĩrĩ ciao nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri Ngai Pastor Njoroge hamwe kĩgongona na Isabella mũtumia wake. Tũrathiĩ na mbere kũmaneana mbere yaku Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere kwaria honio igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ na mbere mũthamaki na kũmũhutia kĩgongona ona kũrĩa Ngai kũratura mũthamaki. Thiĩ na mbere Jehova na kũmũhonia nĩ tondũ wĩ Ngai. Na weka ũguo Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrokumio Jehova rĩrotũra rĩambararĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũhoya gwĩtĩkia na gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. God bless you.